Thirikari nene kũhetũkĩra honge itiganĩte nĩyo ĩrarũgamĩrĩra tabarĩra cia waki wa barabara na ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ mamwe ma Murang'a. Kũmwe gwa kũrĩa tabarĩra ici irathiĩ na mbere nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Nĩkĩo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Wairagũ na mũrunawe wa barabara Paul Maringa mekinyĩtie gũkũ nĩguo gũteithũra aikari. Kone harĩ handũ mũberethi wa maĩ ũrĩhutio within 2 weeks nĩ instruction ya ndĩrenda gũtiga haha mũkĩiguaga. Ciumia 2 matukũ 14 maĩ macio magakorwo macoketio. Ithuĩ tũkwenda mainjinia ma PS nĩ atwĩra atĩ andũ ake mathũkia mĩberethi ĩrĩcokagio na ciumia 2. Nĩ mwaigua ũguo? Nĩ tũrenda barabara na no tũrenda maĩ nĩgetha andũ mahote kuona maĩ ma kũnyua. No ona tabarĩra ici igĩthiaga na mbere, aikari amwe matigĩtwo magĩcakaya makiuga mwene kandarathi ũrĩa ũraka imwe cia barabara ta ya Mau Mau nĩ athũkĩtie mĩberethi ya maĩ na kũmatiga magĩthĩnĩka. Ngenda kũmwĩra maĩ maya matuthũ mataroka kũnyua, mataroka tũnyue nĩ magũka rĩu tondũ barabara nĩ eka atĩa nĩ ahingũka. Kumana na mĩberethi ĩrĩa ĩthũkĩtio waki-inĩ wa barabara kũratuĩka mĩciĩ 100,000 mĩena ngũrani kaunti-inĩ ya Murang'a ĩtigĩtwo ĩtarĩ na maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.